Ndahũraga nguo, ngĩhũra nguo ngĩthecwo na ndimenya kĩĩ gĩathecire. Rĩrĩa ndathire nyũmba mathaa ma hwainĩ, nĩguo ndonire ndĩmũhutie kara. Ngĩrara rũciũ rũcinĩ ngĩũkĩra, ngĩthiĩ thibitarĩ, ngĩthondekwo na ngĩthecwo cindano ya tetanus. Ndathecwo cindano ya tetanus kana nĩgathiĩ na mbere na kũrwara, gathiĩ na mbere na kũrwara ngĩtũmwo thibitarĩ ĩtagwo Kanyanjara. Mwĩroreri wa Gĩthaku TV, karibu sana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ akũmenyereire na nĩ akoretwo e hamwe nawe. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya nguraro cia mũtũrĩre na rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Wairimũ. Na tũkĩambĩrĩria maandĩko ma Ngai maugaga in the beginning God. Reke twambĩrĩre na gũcokeria Ngai ngatho ona kũhoya akorwo hamwe na ithuĩ. Reke tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ Ngai Jehova tũkorwo haha thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa Miriam Wanjirũ, nĩ tondũ wa ũrĩa ũmũmenyereire na ũkamũhe muoyo Jehova na ũkamũiga ho nginya gwata ihinda rĩrĩ Jehova. Amũkĩra riri na gĩtĩo. Thengiũ nĩ tondũ wa ũmũthĩ Jehova wamũrehe moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa Gĩthaku TV, nĩ tondũ nĩwe wanjĩtirie ũtungata-inĩ ũyũ harĩa Ngai wa matu-inĩ waugire atĩ nĩ mwĩgitio wa rũrĩrĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmwĩka maũndũ mega na tabarĩra ĩno ndĩgũtuĩka ya tũhũ, ĩndĩ Ngai nĩ gũkinyĩra andũ arĩa magĩrĩire, andũ arĩa magĩrĩire gũconnectwo nake, andũ arĩa magĩrĩire nĩ kũmũnyitĩrĩra nginya arũgame rĩngĩ, nginya arĩkie kũrĩha mbiru ciothe cia thibitarĩ. Nĩ wega Ngai tũkĩambĩrĩria mbaranĩrĩria hamwe na ithuĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ na ũtũrathime na ũtũhe guidance thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho, amen. Mwĩroreri, ngwĩraga nĩ wega kuga amen, tondũ kuga amen nĩ kuga so be it, kana nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Miriam Wanjirũ ũmũthĩ mĩtambo-inĩ, na nĩ tũkũigua rũgano rwake. Ena rũgano very touching na nĩ wega tũrũthikĩrĩrie. Miriam, karibu sana. Asante. Rĩu reke ngũgeithie na iria cia gĩthomo. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Jesu nĩ mwega na nĩndakena nĩ gũkuona na gũgĩũka gũtũcerera. Ĩĩ. Rĩu ndũkĩre mwĩroreri Miriam nũ, aumĩte kũ, nĩ wa itũra rĩrĩkũ? Miriam Wanjirũ aumĩte itũra rĩa Thamaka kwa mũthuri wĩtagwo Gĩtara wa Ngigi, nĩkĩo hikĩte, ngaciarwo itũra rĩa Mũgũga, ngaikara Thamaka, na nĩkuo mũciĩ wakwa. Ĩĩ. Ũguo andũ a Thamanda nĩ makũĩ? Ĩĩ nĩ manjũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩrĩa ndĩrakwagĩte mũno rĩ, kuma twaria nawe rĩ, Ĩĩ. ndahũrĩire he hĩndĩ ndorũragia nyĩmbo ũguo na kĩnanda, ngĩingĩra nyũmba kwa nyũmba, he mũndũ ndoete namba yake wĩtagwo Gladys wa Faith. Ngĩrora na thimũ ũguo ndĩrona namba yake tondũ ndoragia no ingĩhũrĩra thimũ mũndũ ũkũĩ kana mũndũ ũngĩhota gũgũtrace, nĩwe waheire namba ciaku kuma ciora, na nĩ ndĩraiguire andũ a Thamanda nĩ makũĩ. Twarĩ nake mathiko. Ah, good. Arakiuga nĩ nĩagenya ahũrie ahũrie mami witũ nĩ mũrata wao mũno. Ah, good. Mami akĩoya thimũ akĩroria akĩhũrĩra. Nĩ wega. Nĩ ndĩronire ndũrĩ mũndũ kĩriga. Na ndaigua ndatuĩka encouraged. Ĩĩ, rĩu rĩ, wauga kwanyu nĩ gwa Gĩtaũ wa Ngurũri. Ĩĩ, nĩkuo hikĩte. Ĩĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũroneka guoko kũmwe ndũkĩrĩ. Gwathire atĩa? Gwathire nĩ nguo ndahũraga, ngĩhũra nguo rĩ, na ngĩrĩkia, ndarĩkia nĩguo ndathire nyũmba, mathaa ma hwainĩ nĩguo ndonire ndĩ mũkarare kara. Ndona ndĩ mũkarare rĩ, ngĩrara, rũcinĩ ngĩũkĩra, ngĩharia ngĩkombokia mũrata wakwa ngĩmwĩra, akĩnjĩra no thiĩ thibitarĩ, ngĩkĩoya magũrũ ngĩthiĩ thibitarĩ ya thirikari, rĩrĩa ndathire rĩ, ngĩthiĩ ngĩthondekwo na ngĩheo ndawa. Ndoka ndiakomire toro, mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩũkĩra, ngĩthiĩ thibitarĩ, ngathiĩ thibitarĩ hau ũguo. Ndathiĩ nĩguo athecetwo tetanus, agĩthombotha kara, athombotha kara rĩ, tũtioĩ ũhoro wa thĩna wa cukari, tondũ mũndũ wĩ cukari ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, kũhutio handũ. Rĩu ahutirie rĩ, kara gathiĩ na mbere na kũbutha na tũtiamenyaga ithuĩ. Ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ Tigoni, ndathiĩ Tigoni ngĩheo ndawa ta ũrĩa ndahetwo o hau. Ndoka ngĩrara, mũthenya ũngĩ ngĩikara, rĩu mweri 24 ngĩoywo ngĩtwarwo thibitarĩ, ndathiĩ ngĩthiĩ ngĩheo ndawa hau handũ hetagwo Kanyanjara, ndaheo ndawa ndoka rĩ, akĩnjĩra njoke mweri 26, ndacoka 26 ndarĩ mũrwaru mũno, rĩrĩa anyonire akĩnjĩra no thire Kĩjabi, akĩandĩka irũa akĩndũma Kĩjabi, ndathiĩ Kĩjabi mweri 27 ngĩthiĩ ngĩamũkĩrwo. Ngĩrigwo twana tũtũ twĩrĩ, gaka na gaka. Ndarutwo ngĩthiĩ ngĩtwarwo wondi, ngĩikara kiumia kĩmwe. Ũkĩrutwo thakame? Ngĩrutwo twara tũtũ twerĩ. O guoko rĩu gũkũ? Ĩĩ, guoko rĩu gũkũ. Ndarutwo rĩ, ngĩthiĩ ngĩgĩkora wodi. Ngĩikara wodi thikũ ta inya ũguo, magĩũka ngĩcokio theatre. Ndacokio theatre rĩ, nĩguo ndathoirwo guoko gũkũ, gũkũ thĩnjĩtwo. Ndathogwo ngĩohwo, ngĩrwo gũcurio, ngĩcurio igũrũ. Ndacurio igũrũ rĩa macokio gwa kũnjoha kiumia kĩmwe rĩ, magĩkora kara gaka na gaka nĩ ikuĩte. Na ikĩnjĩra no nginya njokio thĩ. Ndacokio theatre rĩ, ngĩtuĩka nĩ ngwĩkĩrwo ngothi ĩngĩ ndutwo nda. Ngĩthĩnjwo nda, ngĩrutwo ngothi icio ngĩkĩrwo guoko. Ngĩikara wiki ithatũ. Ndaikara wiki ithatũ rĩ, rĩrĩa manjirie kũnjohora rĩ, magĩkora guoko gũtingĩthondekeka. Gũgĩtuĩka no njokirio theatre, rĩu thiĩ thĩnjwo guoko rĩu kweherio guothe. Nĩguo gwagĩthire. Ngĩthiĩ ngĩgĩthĩnjwo, ngĩkĩeherio guoko rũhĩ ruothe. Rĩu nĩkĩo wakorirwo Nĩkĩo ndakoretwo thĩnjĩtwo nda, tondũ mendaga kũndeithia. Ũguo wagĩire rĩu ũkoragwo na nguraro ya guoko na nda. Na nda. Ĩĩ. Na nĩ ũndũ wa thĩna wa cukari ũtamenyekete. Ũtamenyekete. Ĩĩ. Mwĩroreri, nĩ waigua rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Miriam Wanjirũ atĩ nĩ kaũndũ kanini tu kanjĩrĩirie akĩhũra nguo ũguo arĩ wĩra-inĩ wake ũrĩa akĩrutaga. Na nĩ wega ũngĩkũigua wĩna gathĩna ka kana karonda kana tũthundo, nĩ njamanĩtie na cases ta ici, nĩ wega ona rĩrĩa ũrathondekwo ũgakĩmenya mũndũ ũrĩa ũragũthondeka nũ na ũrarorwo na njĩra ĩhana atĩa. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Miriam rĩ, ũgĩkora rĩu guoko nĩ gwathiĩ. Guoko gwathiire ũguo. Ĩĩ, nĩguo gwathiire. Rĩrĩa wekorire situation ĩyo waiguire atĩa, wonire atĩa, na wanjirie kuona mũtũrĩre ũhana atĩa ũtaumĩte thibitarĩ? Nĩ ndamakire na ngĩigua ndaitwo nĩ kĩeha kĩnene mũno. Ngĩcoka ngĩcoka mandĩko-inĩ, ngĩmenya ũteithio wakwa ũngiuma kũrĩ Ngai. Niĩ nderire Mwathani ahe ahe gũtaũka na kũgĩa na wĩtĩkio ũguo nĩguo kũhanĩte. Rĩu niĩ ngĩgĩa na wĩtĩkio ũguo nĩguo atĩa kwahanire, ngĩmwĩra ahe ũmĩrĩru na ahe gũtoria na ahe hinya na akahe ũũgĩ. Rĩu nĩ ndĩmuonete kwa gũthiĩ andutĩte. Ndiguaga ndĩna thĩna ona mũnini, ona ndiguaga ngĩthĩnĩka ngoro ona hanini, nĩ tondũ ndĩramenya kwĩ matarĩ na magũrũ, no niĩ ndĩna moko no rũĩ itarĩ naguo, nĩguo kũmũgoca. Amen. Tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ mathiaga wagerera situation ta ĩyo rĩ, akora rĩngĩ kĩga kĩmwe angĩona nĩ twara, ũkona mũndũ nĩ agĩa na denial ya mũtũrĩre. Na niĩ ndakũrora wĩna riri wa Ngai, ndakũrora wĩna gĩkeno, ndũroneka wĩ mũndũ atĩ ũrarĩo nĩ stress. Aca, itikũndĩa niĩ. Ngai arogocwo nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, na nĩ ndona nĩ ũgĩte na hinya. Rĩu kuma hau rĩ, gũgũcoka gũthiĩ atĩa ũhoro wa marĩhi ma mbiru na kĩ? Rĩu twathiĩ kũrĩa rĩ, rĩu ndĩ kũu rĩ, moka rita rĩa mbere rĩ, meka harambĩ ya mbere, ngĩheo 320 cigĩtwarwo kũrĩa. Ciatwarwo makĩrega. Kũrĩa Kijabe? Ĩĩ. Marega magĩcoka nacio. Magĩũka makĩoya taitũ. Magĩthiĩ makĩmathaitha. Nĩ mamathaithire we ta kiumia kĩgima ũguo. Rĩu nĩguo macokire magĩtĩkĩra. Metĩkĩra rĩ, taitũ yakwa ngĩmĩtiga kũ? Kijabe. Ngĩmĩtiga Kijabe. Na ĩgĩtuĩka taitũ ĩyo rĩ, kwanjia mweri wa kenda rĩ, nĩ ĩrĩciaraga o mweri, o mweri ngiri. Mweri wa mbere ĩciare ngiri, mweri wa kerĩ ĩciare 2000, mweri wa gatatũ ĩciambia gũciara 3000. Na nĩguo mandĩkĩte karatathi-inĩ. Ndona. Ũguo nĩguo kũhana. Rĩu makiuga bona gwakinya mweri wa ĩtatũ, nĩ magoka na menye nĩ atĩa ũhoro wa mũgũnda wakwa. Na ndarora mbiru ĩrĩa wĩnayo rĩ, nĩ ndĩrona mũgũnda waku wĩ riski-inĩ. Rĩu ndagĩka ĩno ũrorete gũthiĩ. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ arabu nĩ wega kwĩra mwĩroreri atĩ mwĩroreri nĩ wega kũmenya atĩ mũndũ ũgwĩtwo Miriam Wanjirũ Wainaina adimitirwo AIC Kijabe Hospital mweri 27 December ya 2019, akĩdischargewo mweri 23 mweri wa ĩtatũ 2020. Ngwĩciria waumire thibitarĩ o hĩndĩ ĩno corona yoka. Ĩĩ, mweri wa ĩtatũ nĩguo ndaumire. Na maratathi marĩa ndĩnamo maronania atĩ ndiũĩ kana nĩ megũzumĩka hanini na kana he kĩndũ kĩngĩkĩoneka. Nĩ wega mwĩroreri, to twendaga gũthiĩ na ũtheri. Ũngĩrora haha nĩ ũkuona okorwo mũndũ wakwa wa kamera nĩ arahota gũ zoom wega, ũngĩrora haha nĩ ũkuona mbeca iria cia generate-ĩte. Ndĩrona nĩ ciringi mirioni ĩmwe na mirioni ĩmwe na ciringi 53,759 nĩguo ndĩrona. Ũguo nĩ ngiri, nĩ mirioni 1 na ciringi 60,000 nĩguo ndĩrona. Ndiũĩ kana nĩ haroweka wega. Ah, na nĩ wega mwĩroreri ngwĩre atĩ ũngĩona mũndũ ũthiĩte thibitarĩ agaikara ihinda rĩrĩ rĩothe, agacoka agakorwo ena bill ya ciringi mirioni 1, mirioni 1, magnitude ya ciringi mirioni 1, icio ti mbeca nini. Na mũndũ amenyaga ũritũ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrabatara mbeca cia mũthemba ta ũcio, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũiguaga ũritũ wa mbeca icio, nĩ amu nĩ mbeca nyingĩ mũno. Arauga atĩ mũgũnda wake rĩu harĩa ũkinyĩte, ũrĩa kũringana na ũrĩa mbeca irathiĩ ikĩgenerataga, ũrorete gũtahwo. Nĩ ndĩrona hena kĩndũ gĩtagwo agreement mandĩkanĩire, ĩrĩa ĩraria ũhoro wa maũndũ mau, auga ũrĩa mbeca irĩ generataga monthly. Na nĩ wega mwĩroreri ngwĩre atĩ ũcio ti ũndũ mũhũthũ. Ta reke ngũrie Miriam, rĩu haha tũkinyĩte rĩ, thibitarĩ ĩrakũndai ciringi 500,000 nĩguo ndĩrona haha, kana nĩ ciongererekete? Cienda ciringi 500,000, 540,000. No noigire Ma 45. Ma 45, noigire taitũ nĩ rĩciaraga. Rĩu Ũguo nĩ iciarĩte mũno rĩu kuma mbeca icio nĩ iciarĩte kuma hĩndĩ ĩyo mweri wa kenda. Wa mwĩroreri, no nĩ gũkĩrĩ na njĩra, nĩ kũrĩ na njĩra. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ na njĩra ĩrĩa gũtarĩ ritho rĩa nderi rĩrĩ rĩamĩona, no ona mĩrũthi, ona mũrũthi ũrĩa ũrĩ ũrũme-rĩ, ndũrĩ wagerera njĩra-inĩ ĩyo. Ũguo niĩ ngwenda gwĩtĩkia Ngai atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na njĩra. Ngai nĩ egũthondeka njĩra, mũgũnda waku ndũgũthiĩ, na Ngai egũconnect na andũ arĩa the right people, arĩa megũkũnyitĩrĩra, matigĩrĩre mahonokia mũgũnda ũcio waku, tondũ ona ithuĩ tũgĩgwĩta haha, tũkaga gwĩta mũndũ, twĩtaga mũndũ tũkĩhokaga o Ngai tu. Ona nĩguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũguo. Na nĩ tũgacoka haha gũcokia ngatho, Ĩ, noguo. Tondũ Ngai witũ nĩ ekaga. Rĩu rĩ, ngũrie rĩ, ona gũtuĩka kũrĩ andũ maugaga ciana ititaragwo, no rĩu kĩ Ngai tũtirĩ maũndũ mau, ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai. Wĩna bamĩrĩ ya ciana cigana? Niĩ ndĩna ciana airĩtu, ndĩna atandatũ na tũmwana twĩrĩ. Amen. Na matirĩ na hinya wa kũhota gũkũnyitĩrĩra. Kũnyitĩrĩra, nĩ tondũ andũ mandĩkĩtwo atĩ kĩrĩa maikarĩte oro ũguo. Rĩu nĩ tũngĩenda ndathimĩte natuo twana, tũkĩmũcokeria ngatho. Nĩ wega. Andũ a tũcũcũ. Ehe, au ũguo mwĩte cũcũ? Ĩ, ndĩmwĩte cũcũ. Ũkuona nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana, Amen. kwa hinya wa Ngai. Gũkorwo twĩka ũguo. Ũguo Ngai nĩ egwĩka wega. Kĩrĩa ingĩenda twĩke rĩ, kwĩ mwĩroreri rĩ, nĩ tũheane namba yaku, nĩgetha tũmahe access yaku, atĩ mũndũ o harĩa arĩ, kũndũ guothe kwĩ mũndũ waragia rũthiomi rũrũ rwa atĩrĩrĩ, kona ciothe cia thĩ, mũndũ angĩhũra thimũ nĩ ekũhota gũkũnyita. Ũguo nĩguo tũgwĩka. No mbere ya twĩke ũguo rĩ, twambe tũkĩarĩria mwĩroreri. Mwĩroreri, nĩ rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Miriam Wanjirũ, ũrĩa umĩte kũrĩa Thamanda kwa mũndũ wĩtagwo Gĩtaũ wa Ngururi. Na niĩ njĩtagwo Macaria wa Irimũ. Tabarĩra nĩ Nguraro cia Mũtũrĩre. Haha nĩ ha Gĩthaku TV, harĩa tugaga atĩ nĩ mwĩgitio wa rũrĩrĩ. Tabarĩra ĩno ĩnyitĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Studio Mark, arĩa marutaga wĩra wa video shooting, gũcuti nyĩmbo cia aini, mohiki, mathiko, na gwĩka kĩndũ gĩtagwo live streaming. Na nĩ mahũraga mbica cia passport iria njĩtĩkĩrĩku, na ũngĩmahe mawĩra mau nĩ marutaga wĩra na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, tũheo namba ya mũndũ ũgwĩtwo Miriam Wanjirũ Wainaina, nĩgetha we mwĩroreri ũkĩenda kũmenya mũno makĩria ũhoro ũcio, ũmũhũrĩre thimũ. Na ũngĩkorwo na kĩndũ ũngĩenda kũmũikĩria, na Gĩkũyũ kiugaga kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda, ndũkanahũthie kĩrĩa ũngĩhe mũndũ. Tũngĩona andũ tuge tuona andũ, andũ maraigua rũthiomi rũrũ, andũ 100,000 cigũthiĩ. I think andũ 100,000 mabataire gũtũma ciringi nĩ 100 tu, nĩ igana, nĩ 100 tu, tũkorwo twĩna mirioni, ũkorwo ũrĩhĩte na ũkaredeem mũgũnda waku, na ũndũ ũcio nĩ mwega. Ndĩrenda tũheane namba yaku, ndĩrenda wambĩrĩre kũmĩheana, nĩngũcoka ndĩmĩcokere. Heana namba. 27. 0727. Anjĩrĩria ũguo. 07 7 17 45 63. Kenjokere namba ĩyo, nĩ 0727 217 45 63. Ndĩmĩcokere rĩngĩ, 0727 17 45 63. Na nĩ tũkũmĩandĩka hau ũguo, nĩgetha ĩkorwo ĩ very clear kũrĩ we. Mũtumia ũyũ, nĩ wega waigua mũgambo ũyũ na wamwĩrorera. Wĩtĩkĩre kuoya kanyamũ kanini ũmũnyitĩrĩre nĩgetha tũhonokie mũgũnda wake ndũgathiĩ, mũgũnda wake ndũkahũrĩrwo ngengere nĩ thibitarĩ nĩ tondũ wa bill. Reke tũnyitanĩrĩre nĩ amu twanyitanĩrĩra tũngĩkua mũrigo ũmwe wa mũndũ ũgakua mũrigo wa mũndũ ũcio ũngĩ. Maandĩko maugaga ma Ngai maugaga atĩ rĩrĩa tweka ũguo, we fulfill the law of Christ. Nĩ ngwenda na nĩ ngwenda gũkwĩhoya mwĩroreri, ndũgetĩkĩre tu ũndũ ũyũ ũkũhĩtũke ũguo. Tuĩka partaker wa kĩrathimo gĩa kũhonokia mũgũnda wa mũndũ ũgwĩtwo Miriam Wanjirũ Wainaina. Nĩ ngũcoka ngwĩhoya ũndũ ũngĩ atĩ haha ũrerorera mwĩroreri, we ũnjĩroreire thaa ici, hena tũnamba tũtune twĩ haha thĩinĩ wa YouTube channel handĩkĩtwo subscribe. Hihinya hau, wahihinya subscribe haumĩra gakengere harĩa igũrũ ga gũkũ notify, ũga click ũguo nĩgetha rĩrĩa rĩothe tweka tabarĩra ĩgagũkinyĩra oro na ihenya na ũgakorwo wĩ wa mbere kũmenya tabarĩra ĩrĩa twekĩra. Na nĩ tondũ nĩ twakinya mũico rĩ, ngwenda gũkũhe nabathi ya we wĩyarie kũrĩ mwĩroreri. Rĩu ndĩrenda ũrore kamera ũguo, ũhoe mbeca nĩgetha ũhonokie mũgũnda waku. Nĩguo. Hoya mwĩroreri mbia. Niĩ ndĩ Miriam Wanjirũ, nĩ ndoka harĩ harĩ andũ arĩa mateithagia mũndũ wa mwendi ũrĩa ũringagwo nĩ tha cia Ngai. Niĩ nĩ kũhoya ndĩrahoya mbeca cia mũgũnda ũcio wakwa ndũkae gũthiĩ, nĩ tondũ ũngĩthiĩ ndingĩona handũ ha gũikara. Na kwĩragwo ũrĩa ũgakundania tũmaĩ onake no agakundio, ũrĩa ũkaringwo nĩ tha cia Ngai onake no akaringwo, onake Ngai no akamũrathima. Niĩ nĩ mbeca ndĩramũhoya, Ngai witũ aingĩre thĩinĩ wanyu, mũhe hote kũrĩha mbeca icio cia thibitarĩ nĩguo ngĩre title yakwa. Na Ngai no ekũmwĩka maũndũ mega ona ma ũtugi. No ta ũguo waigua mwĩroreri atĩ Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi rĩrĩa ũgũtuĩka mũndũ wa kũmũnyitĩrĩra. Ngai wa muoyo arokũrathima na agũtirĩre gĩthithi. Haha nĩ Gĩthaku TV, rĩtwa no rĩrĩa mũndũ nĩ Macharia wa Wairimũ, tabarĩra nĩ nguraro cia mũtũrĩre. Naguo mwĩhĩtwa no ũrĩa ndehĩtire ngiuga atĩ niĩ ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũũ ũkaga aruti. Shalom, shalom, shalom.